Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Icera rĩa President Ruto gĩcũa-inĩ kũingĩra thikũ ya gatatũ. Mũrutani gũtũngio mbara nĩ mũrutani mũnene nĩ gũcererwo gũkinya wĩra-inĩ. Maabithaa wathani wa matũũra kwamũkĩra gĩthomo gĩa gũthaitĩra arwaru a meciria Nyandarũa. Na aikari a Othaya kũrũrũngana magĩtetia thogora wa igũrũ wa maĩ. Amũkĩra ngeithi ciakwa mwĩroreri wa ceceni ya Inoro TV harĩa hothe ũranyamũkĩra ũrĩ. Ũmũthĩ akĩrĩ mũthenya wa kerĩ, ũyũ nĩ mweri wa kerĩ na nĩ mwaka wa 2025. Ĩyo ĩkiuma ho yuma tabarĩra ya uge waku ĩrĩa ĩgũterebagwo nĩ Mũriũki wa Mũcoki marĩ na Wambũi wa Macharia, tabarĩra ĩrĩa ĩgũkinyagĩra kuma mũthenya wa Jumatatũ nginya wa Juma. Na niĩ ndaingĩra metha-inĩ itũ ya mohoro nĩgetha ngorwo ngĩkũmenyithia marĩa marathiĩ na mbere na ngũririkanie no waranĩrie na ithuĩ kũgerera 2 2 4 8 8 na mĩtambo yothe ya ũkinyanĩria ya Inoro TV na kũrĩa onakuo kwa YouTube thĩinĩ wa Inoro TV. Rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Mboci. Na tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ nĩ atĩ mũthenya ũmwe thutha wa President William Ruto kwambĩrĩria thabarĩ ya irũngo rĩngĩ rĩa ũnyitanĩri na Raila Odinga, anyitĩrĩire atĩ mũbango ũyũ ũtanyĩtwo gũtigĩrĩra atĩ mĩtaratara ya ũthii wa na mbere nĩ yakinyanĩrio kona ciothe cia bũrũri hatarĩ mũthutũkanio. Ruto arĩtie arĩ mwena wa Kiwegu kaunti-inĩ ya Kwale kũrĩa arugũrĩtie tabarĩra ya ũtambia wa thitima kũrĩ mĩciĩ makĩria ma 2000. Atongoria a Kwale arĩa maumagarĩtie President icera-inĩ rĩrĩ nĩ matũgĩrĩtie umithio ũrĩa gĩtarũ gĩa gĩcũa-inĩ gĩgethete kuma atongoria megatũ mwena ũyũ megiritania na thirikari. President ambĩtie icera rĩa kũrugũria na gũthũrima tabarĩra cia ũthii wa na mbere mwena wa gĩcũa-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ akĩambia kambĩ kaunti-inĩ ya Kwale. Tena hamutafungiwa nje tena, hamutabaki nyuma tena. Hata mkijaribu kubaki nyuma nitawalazimisha mpaka tutembee pamoja. Ala, ama ni aje jameni? Eh? Najua saa zingine mmezoea kubaki nyuma. Safari hii hakuna kubaki nyuma, tunatembea pamoja. Na mimi naomba kwa heshima watu wa Lungalunga, wa Kwale, mshirikiane na serikali ambaye inafanya kazi pamoja na viongozi wenu. Nafanya kazi na mbunge wenu, nafanya kazi hii serikali na gavana wenu na waziri Mvurya mmoja wenu ako katika hiyo serikali. Muunge rais mkono, tusukume Kenya mbele, tusukume Kwale mbele. Tunaelewa hapa katikati tuna watu wenye umbea na fitina. Tuna watu wenye mtafaruku ambao hawataki nchi yetu isonge mbele. Mimi nawauliza tuwapuzilie mbali. Tushike William Ruto na tuzidi kwenda mbele. Aendelee asiendelee? Leo hii kuna wale ambao wanamuona rais anatufanyia sisi maendeleo wanalalamika kwa sababu walitangulia wao. Nataka nikuambie Mheshimiwa Rais, sisi kama Wakwale tunasema endelea kuchapa kazi, zuru miradi kila mahali. Utakapotembea ndio utajua ugonjwa ambao uko pale, usipotembea hutojua. Na tukiuma kaunti-inĩ ya Kwale tũthiĩ nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũrĩa mũingĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Othaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ ũtabanĩtie mũrũrũngano nja wa wabici cia maĩ cia Omwasco thutha wa thogora wa maĩ kuongererwo kuma ciringi 33 nginyagia ciringi 90. Mũingĩ ũyũ ũkiuga nĩ matemanirie mateta mao wabici-inĩ cia maĩ kũrĩ tarĩki 14 mweri ũyũ no gũtirĩ mogarũrũku ona marĩkũ monete, makĩhĩta kana makĩhĩta atĩ nĩ marĩtabanagia mĩrũrũngano o kiumia nginyagia makaya mao mathikĩrĩrio. Theuri wa Mbogo nĩwe ũrĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Aikari gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Othaya nĩ matabanĩtie mĩrũrũngano nja ya wabici cia maĩ cia Omwasco magĩtetia kuongererwo kwa maĩ nĩ kambuni ĩno na makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 100 harĩ 100. Ithuĩ nĩ marandwĩra no magũithie maĩ kwa kahinda ka mĩeri 2, tũkauga tũtirĩ na thĩna. Ona mangiuga maikare mwaka mugima matagũithĩtie rĩ, no ithuĩ mbirũ matigeke atĩa, matigatuhe, magatuhe mbirũ ithuĩ twĩza matũgũithĩrie maĩ, gũtirĩ ũndũ, gũtirĩ riboti maratũhete. Macoka matwĩra atĩ nĩ magũgũithia maĩ after mĩeri 2. Rĩu niĩ no ndĩmahoe matigatũmĩre andũ mbirũ, tondũ cia January nĩ tũtũmĩirwo na cia February, matigatũmĩre mbirũ ĩngĩ, tondũ na mbirũ icio cioka cigũka cirĩ ona goro. Ũguo niĩ ndĩrehoya ngiuga atĩrĩrĩ, matũharakice, tondũ mande tũgakorwo haha kĩhingo-inĩ gĩkĩ, nĩ tũgoka kũraramika. Ndahoya andũ othe aya othe gũtikagĩe mũndũ ũkũhingũra wĩra, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtaranyua maĩ, tũgoka tũcemanie gũkũ ithuothe. Mũingĩ ũyũ ũkiuga mongereirwo maĩ kuma ciringi 33 nginyagia ciringi 90, gũkũ makiuga matirĩ mona ũndũ ta ũyũ, makĩũria ũtongoria wa Mwasco gũcokia thogora ũyũ na thĩ. Tũracokire tũroka tũrakora atĩ harĩ andũ mokire makĩongerera maĩ kuma ciringi 33 magĩcitwara 90, o thogora ũrĩa ũtarĩ woneka thĩinĩ wa bũrũri ũrĩkũ thĩinĩ wa thĩ, tondũ ũngĩtua kũhaicia kĩndũ ndũngĩhaicia maita matatũ ma ũrĩa kĩraumaga. Tũkauga atĩrĩrĩ, na nĩtũracokera o rĩngĩ, tũtirarega maĩ mahaicio, no maume 33 mathiĩ 35, hau no tũkorwo tũrĩ sawa, no ndũngiuma 33 ũthiĩ 90, hau tũtingĩiguanĩra. Ithuĩ tũrĩ andũ othe nĩ tũrakarĩte mũno, tondũ kuongererwo percentage ya kuma ciringi 30 nginya 90 rĩ nĩ 200%. No ũcio ndũngĩhoteka, tondũ ithuĩ tiga nĩ ithuĩ andũ ao nginya na wabici ĩno ndĩngĩrĩ haha. Hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ twarĩ haha tuokire, niĩ makĩraga gũthomera reading, mokire mburoti kũrĩa njikaraga magĩthomera arĩa angĩ, niĩ ngĩrĩ ũguo no igua, tondũ twarĩ maandamano-inĩ, nĩgetha njoke nengerwo ũtuĩke ndinarĩka atĩa, ndinarĩha, tũndingĩenderio guoya gũkũ nĩ gwitũ, hinya wothe wĩ mwena-inĩ witũ. Hamwe na ũguo magĩtetia atongoria kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Othaya nĩ gũkira o rĩrĩa maramenya thĩna ũyũ, gũkũ makiuga ciĩko cia ngukumio nĩcio ithũkĩtie rũhonge rũrũ. Party itũ rĩ, tũngĩka atĩa atumia, tũngĩka atĩa? Maĩ mararamba hururu mita-inĩ ĩgacoka ĩgakira. Ũguo kũrĩ mathondekete nginya mita icio ũndũ cirabĩrĩrĩkia nĩgetha ciĩtare mbirũ icio na ihenya na ihenya na ihenya na ihenya. Tũkarĩrĩria atongoria aitũ arĩa mathurĩtwo gũkũ Othaya, nĩ tũrona ithuĩ tũrĩ aikari Othaya ta matutiganĩirie, tondũ andũ acio nĩ maiguĩte mararamiko marĩa tũrĩ namo, na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũrĩroka gũtũria atĩ nĩkĩ, atĩ nĩkĩ kũrathiĩ. Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Mũmbunge wa Naivasha Jane Kihara nĩ ateteire mũcirithania mũnene Martha Koome kumana na riboti iria ikoretwo ikĩhiũhia ciande cia ũteti ciĩgiĩ mũbango wa kũmũhagũra mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Kihara orotete thirikari na kuga riboti ĩno nĩ ĩrehete wagagu gatagatĩ ka rũhonge rwa ũcirithania na wathani wa bũrũri. Ann Ngigĩ wa Nyamũ nĩ aratũhinyĩria ici. Ndereti-inĩ ya ica ikuhĩ ĩrĩa yoereirwo nĩ ateti ĩgiĩ gũthugundwo kwa mũbango wa kũhagũra mũcirithania mũnene Martha Koome, mũmbunge Kihara akiuga nĩ mehandĩte gũtetera na kũrũgama na Koome, akiuga wĩra wake ũkoretwo na ũigĩrĩrĩki. It's not fair kutumia kiti ama ukubwa wako kuhangaisha Martha Koome. Hangaisha ni ya 2027. Sasa anataka kuweka mtu wake pale because anamuogopa. It's not because she has done, not she has done anything. Mũmbunge Jane Kihara arĩtie cukuru-inĩ wa sekondari wa Gavana mwena wa Maĩ Mahiũ kũrĩa ahingũrĩte nyũmba ya gũkomwo nĩ arutwo, aciari makiuga gwakwo kwa nyũmba ĩno maratanya nĩ gũgũteithĩrĩria arutwo makĩria kũgĩa na mweke wa gũikara cukuru. By 2022 about 200 and something students had dropped out of Governor, and of the 200, roughly 233 students who had dropped out, majority were girls who had left because of teenage pregnancies, early marriages, and also truancy, but more of child labor. Mũbango mwerũ wa ũrigiti wa SHA, mogarũrũku mũbango-inĩ wa ũrĩhi wa mathomo ma university na kũhingũrwo gwa cukuru njerũ itarĩ na arutwo, mũmbunge ũyũ augĩte nĩ makinya matokanĩtie wega na ũthii wa na mbere wa bũrũri. How do you wake up one morning and open 23,000 secondary schools? One morning in the entire country. Where are those teachers going to come from? I think it was not properly thought out, and he needs to go back to the drawing board if he wants to work for the people who elected him. Nyũmba ĩno ya gũkomwo nĩ arutwo ĩrĩa yakĩtwo kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa NGCDF ĩna ũhoti wa kũiganĩrwo nĩ makĩria ma arutwo 100. Tumeona mmekuwa pande zetu sana juu kuna watoto walikuwa wanapotea shule, wengine wanapata mimba, wengine wanakataa shule, lakini juu vyenye mmekuja tumeona dom venye mmejenga vizuri, tunawashukuru sana. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ. Nĩ ngatho Annie Ngigĩ wa Nyamũ. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mathomo ma mwanya megiĩ ũtungata na ũheani wa muoroto kũrĩ arĩa magũmĩirwo nĩ mĩrimũ ya thĩna wa meciria nĩ matabanĩtio kũrĩ atongoria a wathani wa matũũra o hamwe na atongoria a makanitha mwena wa Ol Kalou kaunti-inĩ ya Nyandarua. Mathomo mau matabanĩtio kumana na kuongerereka kwa namba ya andũ arĩa magũmĩirwo nĩ mũrimũ ũcio gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki witũ mwena wa Nyandarua Simon Ngure arĩ na riboti ĩno. Kũhĩtũkĩra ataaramu a maũndũ megiĩ mĩrimũ ya meciria kuma gĩkundi gĩa St Martin Apostolate, maabitha a wathani na a kĩndini nĩ morĩtio kũmenyithagia mũingĩ bata wa gwetha motungata, ũrigitani o hamwe na motaro rĩrĩa magũmĩrwo nĩ mĩrimũ ya meciria na ĩrĩa rĩu ĩkoretwo ĩkĩgũmĩra andũ aingĩ ĩndĩ amwe magakira nayo na gũcoka kũgera ngero thutha-inĩ. Ngĩona mũndũ mwĩcirĩrie wake kana njĩra ĩrĩa eciragia nayo kana tũũndũ tũrĩa arekaga twa ũndũire, ũkona mũndũ ũcio nĩ arethambaga, nĩ arathondekaga njuĩrĩ ciake, nĩ arathiaga akanyitanĩra na andũ. All of a sudden ũkona mũndũ ũcio nĩ atiga gwĩka maũndũ marĩa arekaga, nĩ kuga hihi gwĩ kaũndũ kangĩkorwo kareka atĩa karamũthumbũra thĩinĩ wa meciria make. Mũingĩ nĩ ũthingatĩtwo gwetha njĩra cia gwĩthema na mĩrimũ ĩyo na njĩra ya kwĩitũrũra, gwetha ũtungata wa atarani na kwĩmenyerera mũno makĩria gwakinya nĩ mahũthĩro ma kĩmbeca. Komishona wa Nyandarua ya gatagatĩ Michael Ololtua akiuga ngũĩ nyingĩ cia kĩmũciĩ ciraumana na ngucanio cia kĩwendo na moritũ maumanĩte na wagi wa mbeca. Sisi tukuwa tayari kusaidia, lakini tutakuwa tayari kusaidia kuelekeza watu wetu watafute usaidizi kwa health, mental health institutions. Atongoria a makanitha nĩ meranĩire gũteithĩrĩria o harĩa mangĩhota kũheana motaro. Mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ yao Nyandarua Mũthikabu Josam Kariũki na mwandĩki Salim Wawerũ makiuga mathomo marĩa mamũkĩrĩte nĩ makũmateithia na njĩra nene ona gũthomithia aruna ao matũũra-inĩ mangĩ. Rĩngĩ mũndũ ta ũcio nĩ akoragwo onete mũtungatĩri, nĩ akoragwo onete cibũ, na rĩngĩ nĩ tondũ matirĩ na ũmenyo wa kũmarĩria mũndũ akinya gwĩka gĩko ta kĩu. Nĩkĩo ũmũthĩ tũgomanĩte tũgĩthomithia andũ ũhoro wa mũrimũ wa meciria, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmathomithia. Ilikuwa tunaongelea vipi ambavyo tunaweza kupata suluhu ya kuwasaidia ambao wako na shida za kiakili ili pia vile vile waweze kupata matibabu. Dariri cia mũndũ ũrĩ na mĩrimũ ya meciria cionekaga rĩrĩa mũtugo wa mũndũ wacenjia o rĩmwe, na kaingĩ mũndũ angĩaga gwetha ũrigiti arigagĩrĩria na kũgera ngero. Mũtaarani Martin Mũrage agĩkinyĩrĩria bata wa thirikari kwandĩka arigitani makĩria a mĩrimũ ĩyo nĩguo gũthinga mahoro marĩa marĩ kuo kahinda-inĩ gaka. Tarakimu zenye tuko nazo ni kwamba katika nchi yetu tuko na chini ya madaktari 150 na wengi ambao tuko nao wako kule katika urban centers. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Na tukiuma kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ atĩ mũrutani ũmwe wa junior secondary kaunti-inĩ ya Nyamira arahonia nguraro thibitarĩ-inĩ ũmwe kĩũmbe kaunti-inĩ ĩno thutha wa kĩrĩa kĩratuĩka nĩ gũtharĩkĩrwo na kũhũrwo nĩ mũrutani mũnene wa thukuru ĩrĩa athomithagia. Kũrakĩrĩkana gĩcanjama gĩkĩ kĩonekete thukuru-inĩ wa mũthingi wa JSS na wa Nyanchoka gĩcigo-inĩ kĩa Mũgirango ya rũgongo, ũkĩrĩkana thĩna ũracũngĩrĩirio nĩ mũrutani ũyũ gũka wĩra-inĩ acereirwo, kũrĩa mũrutani mũnene aramũtharĩkĩire na kũmũrumia mbara kiundutho mbere ya arutwo kĩrathi-inĩ. Nĩ gĩko gĩkũmithĩtio na njĩra nene nĩ kĩama kĩa arutani gĩa KUPPET makĩũria komishoni ya kwandĩka arutani TSC kuoya ikinya. Abithaa mũrũgamĩrĩri wa TSC kaunti-inĩ ya Nyamira ekĩrĩte mũkonde atĩ nĩ manyitĩte riboti ya ũhoro ũyũ na makambia ũthuthuria. Ilikuwa on Friday, nikaenda shuleni kama nimechelewa kidogo. Kufika pale nikaingia darasani grade ya 8, nikaanza kufundisha. All of a sudden nikasikia slap zikiniangukia. Kwenda kuangalia nikapata ni head teacher ambaye anaitwa Dickens Omenda. Akanipiga hapo darasani, kisha akanivuruta kwenda kwa ofisi. Kufika kwa ofisi akafunga ofisi yake, akaniangusha chini, akanipiga piga kila mahali. huku akinikanyaga. Wanafanya kazi kwa mazingira ambayo hayapendezi. Wanatutusi, wanatuambia sisi ni watoto wadogo, hakuna kitu tumekuja kufanya huko, lazima tuwasikize. Hizo, those are the kind of challenges we are facing as teachers. We are shocked that in the 21st century a head teacher can assault a teacher while teaching. What's the more surprising that Vincent was in class delivering what's expected for him. No one is under any circumstances is allowed to assault a teacher or any other human being. As a union, on behalf of our teachers across the county, we are demanding that the Teacher Service Commission immediately relieves that head teacher his responsibility from that school. Tũgakĩendithĩria mũrutani ũcio kũhona kwa naihenya. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ komishoni ya ithurano na mĩhaka IEBC yugĩte ĩrabatara ciringi birioni 6 nĩguo gũtabania gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. IEBC yugĩte nĩ gũgũkorwo na aikia kura makĩria ma birioni 5 erũ na gũkinyia namba ya arĩa maraikia kura nginyagia andũ mirioni 28 gĩthurano-inĩ kĩu. Ũũ nĩ kũringana na mũnini wa abithaa mũnene Obadia Keitani ũrĩa ugĩte metereire tu makomishona erũ mehĩtithio manjie wĩra. Now Rwanda, for example, they don't pay election officials, the temporary polling staff. We usually are around 500. Even going by the last general election, we had 500,000 temporary poll officials. And the budget for them, we believe you look at them, MPI is around 7 billion alone. So Rwanda, they rely on volunteers. So you can't compare. Now, transport, they use government vehicles to transport, as we hire. So you can't compare. Now, in terms of the ballot paper, within the equivalent of IBC of Rwanda, they have a department where they print on A4, the ballot paper. So can you compare that with Kenya, where we have 7 security features? And is that the direction you want us to go? Another one is electronic transmission of results. Them they don't transmit. Yeah, they don't have the KIMS kits you are talking about here. So can you really compare? So the problem with us in Kenya is actually management of trust. Finance should be telling us what is the value of, or the book value of the kits that are intended to be retired, if they have it. All right. If you don't have it, please put it on record so that we can look at it. Director of Finance, is there anything else left? Yes. How much? One is the issue of motor vehicle repairs, maintenance, transport. Na tũgĩtigana na icio cia IEBC nĩ atĩ rĩrĩ kĩmera kĩa ũtui wa makorobia kĩrĩgĩrĩirwo kũhingũrwo mweri tũthiĩte, ngwatanĩro ya agũri a makorobia gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri arĩa macokaga kwenderia arĩa nao mendagia nja wa bũrũri nĩ ĩcemanĩtie kaunti-inĩ ya Murang'a. Na ta ũrĩa Joseph Wachira aratarĩria, maiguithanĩirie maũndũ karũndo nĩ hamwe na thogora wa makorobia, gwĩtia mathirĩ mao kũrĩ endia a nja a bũrũri gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Hamwe na marĩa agũri aya makorobia kuma gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri marĩrĩirie nĩ mathirĩ marĩa matarĩhĩtwo nĩ endia makorobia nja ya bũrũri arĩa nĩo mendagĩria makorobia ma magũra kuma kũrĩ arĩmi. Haha mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩno mũnyui wa njohi akĩũria amemba ake kwagaga kwendia makorobia na thirĩ na mangĩendia naguo ndũgakĩrie thikũ 7. Kwĩna mathirĩ ma nuthu birioni mena ma exporter andu manengerirwo makorobia nĩ aggregators na aggregators nĩ arĩa mokaga mĩgũnda kũgũra makorobia na nĩ tũ confirmĩte ũcio nĩ arĩhe na rĩu mbeca icio marĩhĩtwo matirarĩha aggregator nĩcio mareka maũndũ mao magwaka godown kũgũra mĩgũnda kũgũra marori. Ĩndĩ oho mena mahoya ngũrani maraikia kũrĩ honge cia thirikari cia ũrĩmi harĩa maraigua hakĩmahinyĩrĩria arĩ nĩ hamwe na magoti gwĩtĩkĩrio gũkua makorobia ũtukũ kũmagũra nginya mũthĩ wa kiumia gatagatĩ ka mangĩ. Rĩu ningĩ thirikari ya Kenya nĩenda gwĩkĩra igoti rĩa kuma 20% to 50% gwĩkĩra thĩinĩ wa shipping ya container iria iratwara mĩrigo. Kwoguo rĩ na Mbeca ici igoti rĩrĩ rĩekĩrwo rĩ rĩũkaga kwĩ exporter, exporter nake agarehere aggregator, aggregator nake agatwarĩra mũrĩmi. Ũkui wa makorobia wambagĩrĩria hwaĩ-inĩ kuma thaa 1 na tũtwaraga makorobia ũtukũ mũgima. Na gĩtũmi nĩ kĩ? Nĩ tondũ ũtukũ nĩguo gũtarĩ na ũrugarĩ. Na yet county government magĩthondeka resolution ĩrĩa megũthondeka, ndĩretĩkia atĩ nĩ mabatiĩ gũ-consult ABA na ma-consult HCD. Haha oho makĩhinyĩrĩria agũri a makorobia gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kũingĩra ngwatanĩro-inĩ yao nĩguo kũgĩa na ũrũmwe. Mũndũ wothe ũrĩa agũraga makondo, okorwo nĩ makondo ma export kana makondo ma kũmira maguta, othe meyandĩkithie nĩgetha ona ithuĩ tũgakoragwo na voice in the industry, na koguo mwĩtĩkĩre kwĩyandĩkithia na HCD. Ahũri biacara aya arĩa magũragĩra arĩmi makorobia mĩgũnda-inĩ na gũcoka kũmenderia endia arĩa mendagia na nja ya bũrũri marauga mawatho ma thũgũrĩ ĩno mangĩgacĩrithio no ĩkorwo na umithio ona makĩria. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gatanga mũhuro wa kaũntĩ ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Na riboti ĩyo ya Joseph Wachira nĩyo ĩratũhe kanya ga gũikĩria ĩndĩ ndũgathiĩ ũre mĩtambo, nĩ tũracokereria thutha wa ndagĩka citarĩ kũraya. Karibu. Nitwakena nĩ gũkuona. Ona wanjoerie nako. Maheni. Reke ona ni njeone. Nĩkĩ we? Niwe ngĩthiĩ Fabric Homes ndiendaga gũthumbũrwo. Tũmĩraga wĩra gathaitũ ka Brico Homes. We nako kũhanaga atĩ ndũnanjĩra. Njĩtagwo Paul Waiganjo. Eastern Breeze Jos Kamala. Broti cia mũigana wa 50 by 100 na iriganĩtie na thitima nene ya Ketraco Power Station. Thogora nĩ 480,000. Deposit nĩ 100,000. Balance ũrĩhe na mĩeri 6. Oho twĩna broti mwena wa Ruiru East Kamakis na thogora wa 900,000 na Juja Farm 550,000. Ona kwa Nyahururu gwa Kong'o nĩ 200,000 na deposit ya 50,000. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 kana 0768 822 007. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩ gatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Mabrother, chekini story fulani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi mgani huyo anarada medali ya pesa? Leta tenje ni kusho vile tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. Mbĩtagwo Vestas Njerũ na tonyire thĩinĩ wa Maridadi Sacco mwaka wa 2024 January, na thutha wa mwaka ũcio mwene nĩndĩrahotire kwĩnyitĩra ngari. Kuma natonya Maridadi Sacco tene narutaga wĩra na kibikibi, rĩu niĩ thutha wa gũcĩbu mĩeri 12 nĩndĩrahotire rĩu kwĩgĩra ngari ĩno. Rĩu mũndũ ũngĩenda gũtonya thĩinĩ wa Maridadi Sacco, niĩ nĩ mũira atĩ mũndũ nĩ ũratethekera kũu. Kuma natonya Maridadi Sacco nĩmandethererie na ngĩbota kwĩnyitĩra ngari ĩno. Rĩu nĩndĩrahota kũgĩra indo nginya kũndũ kũraca biũ. No advise mũndũ atonye thĩinĩ wa Maridadi Sacco na thutha wa kahinda kanini mũndũ ũcio nĩ ũgũtetheka. Ũngĩikaria hakiri hau ũguo cikaria ũguo, hakiri nĩ kũnyitana inyitanaga ũguo. There are so many opportunities. Bata nĩ ũkorwo wĩtĩkĩrĩte atĩ to nginya ũbuate kamũtaratara keho ka gathondekirwo either nĩ aciari kana influencers arĩa wonaga gũkũ nja. Mũndũ ehũgũre one nĩkĩĩ kĩmũrigicĩirie nĩgetha eherie kĩ fixation ya the mind, wone nĩ kaũndũ karĩkũ kangĩ ũngĩka. Introducing the Smarter Bundle. Dial star 544 hash or visit My Airtel app. Airtel Smarter Bundle. Browse, chat, call. Airtel Money. Airtel, a reason to imagine. Join us for an unforgettable journey to the world's largest trade fair, the Canton Fair in Guangzhou, China, from 15th to 27th April. Explore thousands of products, meet global suppliers, and experience China's rich culture. Enjoy guided tours, shopping, and local experiences, all while discovering new business opportunities. Enjoy this and more in 9 nights and 10 days, starting from $2,450 per person sharing. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Nĩ ngatho mwĩroreri-inĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana na ithuĩ nĩ twacokereria ikereka-inĩ rĩrĩ. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ athuri a kĩama kuma rũrĩrĩ rwa Gusii nĩ marutĩte rĩtana kũrĩ andũ othe a rũrĩrĩ rũu kũnyitana kĩũteti nĩguo manyitĩrĩre ũrĩa warĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Aikari a Mang'a gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Borabu kũrĩa Matiang'i aciarĩirwo nĩ morĩtie Matiang'i gwĩtĩkĩra motaro marĩa araheo nĩ mũingĩ ma kũrũgama gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Oho athuri acio nĩ morĩtie atongoria kuma gĩcigo kĩu kũnyita Matiang'i mbaru tondũ nĩ mũtongoria mũruti wĩra na ũngĩhota gũtwarithia na mbere bũrũri ũyũ. Na mnajua ile kazi amefanya, na ni mtu wa bidii, ni mtu anajitoa kwa kazi yake ile anafanya. Wengi wametoka kusema Matiang'i ametosha. Pia sisi tumeona tujiunge na hao wenzetu kutoka nyumbani ambako mahali Mr. Matiang'i alisaliwa. Tunawaomba tafadhali msienee upande ingine yoyote, ile mahali mtakuwa kwa upande nyuma ya Matiang'i na msapoti Matiang'i vilivyo, ndio kazi ionekane kutoka eneo anatoka, yeye anatosa kutoka upande huo. Na tũgĩtigana na icio nĩ atĩ ikundi 16 cia atumia a wĩtĩkio a ndini ya gĩithĩramu kaunti-inĩ ya Kajiado maragomithanĩtio hamwe nĩguo kwamũkĩra ũteithio kuma kũrĩ wabici ya mũmbunge mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Kajiado nĩwe Lea Sankaire. Thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ nĩho ndereti ĩgĩmainie na mũtaratara wa kuoya ibandĩ kũrĩ aikari a rũgongo wa bũrũri itũgĩrĩtio ta ũrĩa Wacuka wa Kĩariĩ aratarĩria. Akiaria hĩndĩ ya mũcemanio ũrĩa ũrehete hamwe ikundi 16 cia atumia a wĩtĩkio wa ndini ya gĩithĩramu mwena wa Ole Kasasi B Kajiado ya rũgongo, mũmbunge mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Kajiado Lea Sankaire atũgĩrĩtie ikinya rĩa President Ruto rĩa kweheria mĩtaratara ĩrĩa ĩrarĩ ho hoka nĩ wĩyandĩkithia wa ibandĩ. Tukisema kutoa vetting si kwamba tumetoa vetting, maana Mkenya yeyote anafanyiwa vetting kwa kutafuta kitambulisho, lakini tumesema discriminatory vetting, ile ambao wanafuatwa wanauliza mpaka ID za kina nyanya zao, watu ambao hawako na wanakosa kupata huduma kama Wakenya wengine. Wamefurahia sana kwamba Mheshimiwa Rais aliweza kuzungumzia hayo maswala. Uge wake ukinyitwo mbaru ni mũmbunge mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Garissa Udgon Siad marĩ na mũrunawe wa gũthukio wa kaunti ya Mandera Zuleha Hulabale. Sasa all the people wenye wanasema Rais alikosea kutoa discrimination kwenye vetting, mimi naambia wao ni bure kabisa. Si tunasema wao ni bure kabisa? Kwa sababu mtoto akielewa hapa wewe si anakuwa wako. Anaambiwa aje aende Garissa kutafuta tena ID. Hiyo ngwana kweli. Na hapa Wamasai wetu wao wenyewe wanaenda under vetting. Kwa sababu wako na boda na Tanzania. Kuna Wamasai wa Tanzania na Wamasai wa Kenya. Kitambulisho tunapatia mwenye ako na haki na anafanyiwa vetting vile mtoto wa Nairobi anafanyiwa vetting. Watu wenye wanasema ati amefungua Kenya, oh ni boda, hakuna boda hapo. Sisi tunajua wa Kenya na tunapeana kitambulisho tukijua mtu ni Mkenya. Hii Kenya yetu kuna system na tunaipenda na kila mtu anailinda mahali yako. Nĩ haha mathĩna megemainie na mĩhĩnga ĩrĩa ĩrĩ ho ibandĩ-inĩ cia akũrũ ĩcirĩrĩirwo. Pia niseme leo kulikuwa na, kuna swala lingine pia ambao kwa wamama wazee ama watu wazee, ID zao ziko na digits mingi, na hapa kwa kujaribu ku access pesa yao inazidi ile namba ambayo M-Pesa inapeana. Sisi kama serikali tutashughulikia tuone kwamba hizo IDs pia za hao watu wetu wazee imeshughulikiwa pia, ndio waweze pia kupata huduma, isikuwe tena discriminative kwa kupata huduma za serikali. Niko na ile ID ya kitambo naanza na 09. Kwa hivyo nafikiria kuna itilafu, ndio maana hatupati pesa zetu through simu. Oho Lea nĩatũgĩrĩtie mũbango wa thirikari wegemainie na kĩgĩna kĩa mahiũ kũrĩ arĩithia arĩa matũngirio hathara hĩndĩ ya ng'aragu. Ng'ombe zetu walikufa wakati wa kiangazi, mvua imenyesha lakini hatuna ng'ombe. Rais ameweka mpango ya kufanya restocking kwa wafugaji wote hapa Kenya. Hata hapa Kajiado sisi tutapata pesa ya kutusaidia na restocking. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ole Kasasi B, Kajiado ya rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ. Na tukiuma kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ atĩ arĩmi a ngano kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ macakaĩte kumana na thogora mũũru wa ngano ũrĩa maragũrĩirwo nĩ ene ithĩi cia ngano, ũndũ ũmwe na makũmbĩ ma thirikari kũrĩa morotete thirikari nene na makĩria ministry ya ũrĩmi nĩ gwĩtĩkĩria ngano kuma mabũrũri ma na nja kũingĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Mũciĩ-inĩ wa Naikuru nĩkuo ngwatanĩro ĩno ya arĩmi a irio nyũmũ na makĩria arĩmi a ngano macemanĩtie magĩtetia makiri ma tani cia ngano iria thirikari ĩtĩkĩrĩtie ithĩi cia ngano kũingĩria kuma mabũrũri-inĩ ma Russia na Ukraine, ndeto ĩrĩa ĩthogete ũrĩmi wa ngano gũkũ bũrũri-inĩ. Arĩmi aya matarĩirie ũyũ nĩ thĩna ũingĩrĩire ũrĩmi wa ngano na njĩra nene, amwe ao makiuga ngano yao ya mwaka mũthiru nginyagia rĩu ĩkomete makũmbĩ-inĩ na kũremwo kũmĩendia. Tunafanya kazi yetu vile tunavyotakiwa kufanya, tunapata ngano nzuri. Ukija watu wa AFA unakuta tunanunuliwa ngano bag moja ya kilo 90 katika bei ya 3,800, na ingepaswa kutokana na makubaliano yetu bag moja ya ngano ikienda na grading ifanywe na 5,300, grade ya pili ikuwe kwa 5,200. Lakini sasa kugandamizwa kwa wakulima inatufanya pia sisi kazi yetu haitakwenda vizuri. The cheap imported wheat is flooding the market, and the farmers are lacking where to sell their wheat. And that is why they are petitioning the government in the spirit of supporting the local farmers who are growing wheat, at least to be given a chance to sell their local wheat. Kutoa bagi moja ya ngano ni shilingi 5,000. Sasa wale babroka wakuja kuchukua kwa 3,000. Sasa unaona mkulima anaenda kwa hasara. Sasa niambie, mkulima akienda kwa hasara tutawezaje kuendelea na hii ukulima wa ngano? Uchungu wetu sana ni kwa sababu ile consumption tuko nao Kenya, out of the 100%, what as the farmer can produce is 10% only. That means the millers have the capacity to buy all our produce, and yet they are not doing so. Na tugitigana na icio nĩ atĩ nĩ mĩaka 30 kuma rĩrĩa kĩgomano kĩa atumia kĩa Beijing gĩatabanirio bũrũri-inĩ wa China na muoroto wa kũgacĩrithia ihoto cia atumia. Ũmwe wa marĩa mahanĩkĩte kuma hĩndĩ ĩyo nĩ kũgacĩra kwa ikundi cia atumia iria ikoretwo irĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtetera atumia na gũtindĩka mũgambo wa mũtumia bũrũri-inĩ. Mwandĩki witũ wa mohoro kuma kaunti ya Kiambu nĩwe Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ aratũcorera mbica ya ũrĩa ikundi ici irateithia atumia. Nĩ mĩaka 30 kuma atumia manjĩrĩirie kũrũĩrĩra ihoto ciao na kĩng'i thutha wa itua rĩa kĩũngano kĩa atumia kĩa Beijing kĩa mwaka wa 1995, na nĩ kũgĩte na ikundi na ngwatanĩro iria ikoretwo ikĩrũĩrĩra na kũhinyĩrĩria thirikari gũkinyanĩria mawatho na ihoto cia atumia. Nĩ ũndũ wa matua marĩa maratuo rĩ, tũtiratuĩka kũhinyĩrĩria mwena ũmwe, na thĩinĩ tũkiuga tũtiriga athuri mahinyĩrĩrio. Tuonete rĩrĩa wa involve mũtumia ndatigaga community yake na thutha, akoragwo akĩrehe mũtumia athiaga na ciana ciake na mũthuri wake, aciari ake, ndatigaga andũ acio angĩ na thutha. Kĩmwe kĩa ikundi ta ici nĩ ngwatanĩro ya Growth Kenya kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩthomithia atumia makahota gũtaũkĩrwo makĩria nĩ ihoto ciao. Policies iria irahĩtũkio na iria irathondekwo na nĩtũkoretwo twĩho thĩinĩ wa hĩndĩ ĩrĩa maũndũ macio maratuĩka ma kwarĩrĩrio, tũngĩenda thirikari ĩgerie kũhiũha hiũha na nĩgetha mĩbango ĩyo ĩrabangwo na mawatho mau marekĩrwo matuĩke ma gwĩkĩrwo, matuĩke ma kũrutithio wĩra na nĩgetha tuone impact ĩrĩa tũrenda. Gũkĩrĩ ũguo, kũrĩ o mamwe ma maũndũ marĩa matarĩ marakinyanĩra atumia kuma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Lari magĩikia ihoya rĩao. Kuonania atĩ mũtumia ũcio ndarĩ na haki. Ũguo nĩ tũroraga justice ya mũtumia ũyũ kwaga gũtunywo, tũnyitanĩire na arũme arĩa matũsapotaga thĩinĩ wa movement. Ta o enyewe kũrũĩrĩra ũtongoria ũcio na makagĩa na support, tondũ ndũrĩ gĩtĩ ũngĩkĩheo, ndũngĩkĩrwo oya gĩtĩ kĩa women rep no aheo nĩ thirikari, thirikari no ĩkũheire wĩra wa civil servant arĩa makwandĩkĩte. Gũkũ ihoto cia atumia ikĩrũagĩrĩrwo, mwana wa kahĩĩ akĩoneka gũtigwo makinya thutha, na o gatagatĩ ka ikundi ici makanyitanĩra rĩu kwanĩrĩra ũrĩa mũndũrũme angĩrũmbũiyo. Na thĩna ũrĩa ũkoragwo ho nĩ atĩ mwana wa kahĩĩ angĩona thĩna, mũtwarĩre ũrĩa atwaragwo ndaiguĩkaga ũndũ angĩteithĩka ta mwana wa kairĩtu. Ũguo ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ mwana wa kahĩĩ nĩ akoragwo we mũhotomereria hanini na mũhinyĩrĩria hanini gũkĩra mwana wa kairĩtu. Ngwatanĩro ici ikoretwo mũhari-inĩ wa mbere kwanĩrĩra na kũrũgamĩrĩra atumia rĩrĩa marahinyĩrĩrio, na rĩu makĩenda ũnyitanĩri harĩ kũhukia njũragano iria iratũngio atumia makĩria gatagatĩ ka arĩa marĩ kĩhiko-inĩ. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa twa whistleblower rĩ, na ĩikarĩte ĩrĩ o draft rĩ, nĩ atĩ hatirĩ handũ hanene tũngĩthiĩ. Ũguo nĩ tũramba duty bearer MCAs thĩinĩ wa county assembly mamĩharakishe na ihenya nĩgetha tũhote kũrũĩrĩra dhidi ya mbara ya kĩmũciĩ rĩ ĩnyihanyihe. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩmende, Lari, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Aikari a Ntabasi na Seroilipi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Samburu ya irathĩro nĩ magunĩkĩte na njĩra nene kumana na tabarĩra ya maĩ gĩcigo-inĩ kĩu ĩrĩa ĩtabanĩtio nĩ thirikari ya kaunti ya Samburu. Aikari aya makoretwo magĩthĩnĩka kwa ihinda iraya na gwĩkora makĩhũthĩra maĩ matarĩ mega, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko. Alice Wangũi wa Maina arĩ na riboti ĩno makĩria. Kũrugũrio gwa tabarĩra ya maĩ matũũra-inĩ ma Ntabasi na Sereolipi Samburu ya irathĩro nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ kũrĩ aikari a matũũra maya na mũthia wa mĩtangĩko ya mĩrimũ na wagi wa maĩ ũrĩa ũkoretwo ũkĩgũmĩra arĩithia a mahiũ hamwe na mahiũ mao. Watu walikuwa wanatumia hii maji na hii maji si mzuri kwa mwili. Watu wamepata shida ya kidini na mkojo pia, lakini tunashukuru sasa county government kwa sababu wametusaidia sana. Wametuletea maji, wameweka hii maji distillation, tumepata maji fresh sana. Ataaramu a maĩ maugĩte maĩ marĩa marahũthĩkaga hau kabere mararĩ na mogwati maingĩ harĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ wa aikari aya. The fluoride also in the water was very high. The manganese was also very high. The machine has been able to reduce all those chemicals. They cannot consume the water that is fresh. It is as fresh as the mineral water that you purchase over the counter. Makĩria ma bamĩrĩ 3,000 nĩ ihurũkĩtio kumana na ng'endo ndaya iria makoretwo magĩthiĩ cia gũcaria maĩ hamwe na mahiũ mao. Nĩ mũtaratara ũyũ ũrugũrĩtio nĩ gavana wa kaunti ya Samburu Lati Lelelit. Sasa ikunyiki mpaka saa ingine unaenda town na kunywa maji na ni kama tena inaisidisha, yani kutafuta fresh huko kununua. Sasa tunashukuru basi yeye imetufungulia leo, sababu hii maji imetuhangaisha na nini na chumvi sana, tunashukuru kabisa. Ona kũrĩ ũguo, gĩcunjĩ kĩa 70 kĩa andũ arĩa maikaraga kũrĩa kwaraga mũno nĩ makoragwo magĩthĩnio nĩ wagi wa maĩ. The challenges communities face here, one is the water that has been used here was not good for human consumption. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Alice Wangũi wa Maina. Nĩ ngatho Alice Wangũi wa Maina. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa matatũ mwena wa Ikamba-inĩ nĩ matetete makiuga mũbango wa insurance nĩ ũgĩte na tũrĩa nĩme tũingĩ tũrĩa tũramakungĩria wara. Rĩu marenda kũgĩe na ũgarũrũku rũhonge-inĩ rũrũ nĩguo onao magateithĩka na insurance rĩrĩa magĩa na mathĩna marĩ mĩhang'o-inĩ yao ya ũtwarithia wa matatũ. Mwandĩki witũ wa mohoro Mũthoni wa Wanyeki ena riboti ĩno. Makiaria thutha wao kũgomana marĩ hamwe mwena wa kaunti ya Makueni makiarĩrĩria mogarũrũku marĩa marenda gũtabanio harĩ mũbango wa insurance ũrĩa marĩhagĩra, maugĩte kũrũgamio kwa ĩmwe ya mĩbango ya insurance kambuni-inĩ itiganĩte nĩ iramatwara hathara nene. Tumekuwa na shida ya bima kwa miaka mingi, kati ya miaka 10 na 15 kampuni za bima zaidi ya 10 zimewahi anguka na zikatuweka kwa shida sana, shida ambazo zinaumizanga mwekezaji wa matatu. Kuna ile vipengele katika katiba yetu ambazo hazijaangaliwa mzuri na zinaumiza sana mfanyabiashara wa matatu. Anyititemi aya marenda kũgathĩkwo watho mwerũ ũrĩa ũkũmũrĩka werũ rũhonge rũrũ makĩria marĩhi marĩa mabatiĩ kũrĩhwo thutha wao gũtũngana na mĩtino. Hapo awali tulikuwa na shida mingi sana. Gari zetu zikipata accidents kama vile fraudsters wenye wanakuja wanasema walikuwa kwa gari na mtu hakuwa. Tumekuwa na shida kama za ambulance chasers, mtu anafuata gari ikipata accident anaenda police station, anaenda anaongezea watu wengine wenye wako kwa gari na anaenda kudaisha. Hiyo inafanya hiyo claim ikuwe kubwa sana. Mĩario yao nĩ ĩnyitĩtwo mbaru nĩ abithaa mũnene ũrũgamĩrĩri-inĩ wa mũingĩ wa ũkui bũrũri-inĩ, akiuga mateta mao nĩ magũthikĩrĩrio na agaikia rĩtana kũrĩ President Ruto kũhũra kabirũ ũruti wĩra wa honge ici cia insurance nĩguo gũtigĩrĩra mũingĩ ndũnatunywo mbeca ciao. Kuna mambo kadhaa ambayo tumekubaliana. Kwanza, small claims court lazima iachane na watu wa matatu kwa sababu over 50% ya ile maneno iko ni ya fraud. Kwa hivyo inafaa iwe na muda ya kusikizwa. Ya pili, tumekubaliana ya kwamba all claims lazima zikuwe reported within 90 days kwa insurance company, ndio insurance ziweze kufanya budget zao na kulipa, na ndio kutoa ile mwanya ya wakora kujiingiza, kujipenyesha pale katikati. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Muthoni wa Wanyeki. Ona tũgĩting'ana na riboti ya Muthoni wa Wanyeki nĩ atĩ andũ ethĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ morĩtio gwetha mĩeke ya mawĩra mĩbango-inĩ ya thirikari ya waki wa nyũmba cia raithi na oho gũteng'erera mĩeke ĩrĩa thirikari ĩrĩ nayo ya kũheana mawĩra nja wa bũrũri. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio hĩndĩ ya gĩthomo kĩa ũrĩa kana kĩa ũrĩa mbeũ njĩthĩ mabatiĩ kũgunĩka na mawĩra maya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ta ũrĩa Theuri wa Mbogo aratarĩria. Makĩria ma mbeũ njĩthĩ 1500 kuma kaunti-inĩ 6 iria nĩcio Embu, Naikuru, Machakos, Kwale, Homa Bay na Nyĩrĩ nĩmagunĩkĩte na mathomo ma ũrĩa mangĩhota kuoya mĩeke ya mawĩra thĩinĩ wa mũtaratara wa thirikari wa waki wa nyũmba cia raithi, ũndũ ũmwe na mawĩra ma kothi cia moko marĩa marĩ nja wa itoka cia Kenya. Makĩaria hĩndĩ ya gũthomithia mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, arũgamĩrĩri a kambuni ĩmwe ĩtarĩ ya thirikari maugĩte moete ikinya rĩrĩ nĩguo gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ arĩa marakaya nĩ wagi wa mawĩra, ona gũtuĩka gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri kũrĩ na mĩeke mĩingĩ ya mawĩra ma moko. Rora bũrũri ũrĩa ũhana na ũrĩa andũ mara complain mũno atĩ gũtirĩ na mawĩra, na tũkona kwĩna opportunity ya affordable housing, no andũ a biashara nini matira take opportunity icio tondu mena maraigua news iria negative, marathikĩrĩria maũndũ marĩa matarahanĩka bũrũri-inĩ, makariganĩrwo gũthikĩrĩria maũndũ marĩa marahanĩka. Arĩa mamũkĩrĩte mathomo maya makiuga marĩ na kĩguni kĩnene kuona nĩ monetio nginyagia njĩra cia kũihũria passport iria ikoragwo arĩ kĩhĩngĩca kĩnene kũrĩ mũndũ ũrenda gũthiĩ nja wa bũrũri. Nĩ twahota gũthomithio ũrĩa mũndũ angĩhota kuona passport and also ahote kwĩregister na organization ya bũrũri wa Kenya, gukorwo mundu akihota kuga agency ĩrĩa ĩrahota kũmũtwara bũrũri wa nja na kũhota gũkorwo akiona wĩra. Nĩ twacoka twathomithio igũrũ rĩgiĩ the youths mahote gũkorwo maki-enroll thĩinĩ wa technical universities and technical colleges nĩguo mahote gũkorwo makisecure all these opportunities. Mbeũ njĩthĩ makĩũrio gũthiĩ na mbere na gwĩtũma kuona gũtirĩ hĩndĩ mĩeke ya mawĩra ya thirikari ĩkamakora mĩciĩ-inĩ yao. Jukumu ya gwoca vinya na gwoca wĩra ũcio kwĩratĩria ũrĩ kũrĩ wa mũndũ wa mũndũ wa mũndũ, na koguo nĩ tũrageria ku encourage mwana mũno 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 ciose jukumu ya kwĩratĩria njararĩ ciao, nayo thirikari ĩgĩteithagĩrĩria kũthondeka rĩera kana kũthondeka environment ĩrĩa ĩngĩagĩrĩra bũrũri-inĩ nĩ kenda wonjorithia ũgacĩre. Handũ-inĩ Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Riboti ĩyo ya Theuri wa Mbogo nĩyo ĩratũhe kanya kangĩ ga gũikĩria, no nĩ tũragĩcokereria tũrĩ ona mangĩ kĩondo-inĩ gitũ. Mweri ũyũ wa wendo, Farm Limited tũrakũnengereria broti ciĩna ready title deeds. Project citũ nĩ quarter acre plots kũrĩa Ruiru Villas, Thika Super Highway exit 13, na thogora mũbacĩrĩre wa 7.95 million. Broti citũ ciothe.